Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Teresa wa Avila. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma Paũlũ kũrĩ Aroma 4:1-8. Aruna akwa, tukiugia atĩa ũhoro-inĩ wa Ibrahimu ithe witũ? Nĩ ũndũ korwo Ibrahimu aiguithanirio na Ngai nĩ maũndũ marĩa ekaga rĩ, nĩangĩagĩire na ũndũ wa kwĩgatha naguo, no ti maitho-inĩ ma Ngai. Amu maandĩko moigaga atĩrĩ, Ibrahimu nĩetĩkirie Ngai, nake Ngai akĩmũtua mũthingu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wake. Mũruti wa wĩra rĩ, mũcara ũrĩa aheagwo ndũkoragwo ũrĩ kĩheo, ũkoragwo ũrĩ kĩndũ kĩrĩa mũruti ũcio wa wĩra anogeire. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtehokete ciĩko ciake, no nĩehokete Ngai ũrĩa wohagĩra andũ mehia mao, aiguithanagio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ũguo noguo Daudi oigire ũhoro-inĩ wa gĩkeno kĩa mũndũ ũrĩa ũtuagwo mũthingu nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, no ti ũndũ wa ciĩko ciake. Kũrathimwo nĩ arĩa moheirwo mahĩtia mao, o arĩa marekeirwo mehia mao. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa Mwathani atagatarĩra mehia make. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 32, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: We Mwathani nowe wĩhitho wakwa, we Mwathani nowe wĩhitho wakwa. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa woheirwo wĩhia wake, kũhĩtia gwake gũgakĩhumbĩrwo. Gũkena nĩ ũrĩa Mwathani atangĩtua mwaganu, o ũrĩa ũtakĩrĩ no hinga ngoro. Icokia: We Mwathani nowe wĩhitho wakwa. Ngĩtua gũkũmenyithia kũhĩtia gwakwa, waganu wakwa ngĩgĩtiga kũhumbĩra, ngiuga mehia makwa ngũmoimbũrĩra Mwathani. We nawe ũkĩnjohera waganu wa ihĩtia rĩakwa. Icokia: We Mwathani nowe wĩhitho wakwa. Gĩkenerei Mwathani, mũcanjamũke inyuĩ athingu, na mũkũngũiye nĩ gĩkeno, inyuĩ othe arũngĩrĩru ngoro. Icokia: We Mwathani nowe wĩhitho wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ciugo ciaku Mwathani nĩ ikenagia ngoro, na ikarĩra ũthiũ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 12:1-7. Rĩrĩa andũ aingĩ mũno makorirwo monganĩte, Yesu akĩamba kwarĩria arutwo ake akĩmera atĩrĩ: Mwĩmenyererei ndawa ya kũimbia mĩgate ya Afarisai, ũguo nĩ ta kuuga ũhinga wao. Gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakahumbũrio, na gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Kwoguo ũndũ o wothe mwanarĩria nduma-inĩ nĩ ũkarehwo ũtheri-inĩ, na ũndũ o wothe mwanahehanĩrĩra mwĩhithĩte nyũmba thĩinĩ nĩ ũkanĩrĩrwo kuma nyũmba igũrũ. Arata akwa, ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gwĩtigĩra andũ arĩa moragaga mwĩrĩ, na thutha wa gwĩka ũguo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. No rĩrĩ, nĩ ngũmuonia ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Mwĩtigĩrei ũrĩa thutha wa kũũraga mũndũ ena ũhoti wa gũcoka kũmũikia icua-inĩ. Ngũmwĩra na ma atĩ ũcio nĩwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra. Githĩ tũnyoni tũtano tũtiendagio tũthendi twĩrĩ? No rĩrĩ, gũtirĩ kanyoni ona kamwe gatuo Ngai ariganagĩrwo nĩko. Ona njuĩrĩ cianyu ciothe cia mũtwe nĩ ndare. Nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtigĩra, inyuĩ mwĩ goro gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo.
gutire undu ona umwe tungika uturehere uhonokio. Ngai niwe utuhonokagia na tuhonokagia tondu ni atwendete na wendo muingi ma. Ngai ni atwiciragia na agaturumbuia o ati nio injuiri citu ni cigana na ni atutwite ciana cia wendo thiini wa Yesu Kristo. Na uria Ngai endaga ni tuikare wendo-ini wake na akenda twamukire kiheo kia uhonokio twina witikia mukindiriku. Murata wakwa, ungikiuma hari Ngai uiganire kukungi. Menya ati wi wa bata gukira tunyoni tuingi. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.